kana ruhonge rwa reri gũkũ bũrũri-inĩ rũgamĩtie thabarĩ cia mĩgithi tondũ mĩgithi nĩ mĩthũkangĩrie ũmenye maĩ ma mathũkangĩtie nĩ ũndũ wa matuĩka rĩ nginya kũndũ kũmwe mĩgithi ĩgereire rĩ nĩ ĩreri ĩgereire rĩ nĩ kumanu kana tĩri nĩ mweheru hagatigwo handũ ona we ndũngĩgera igũrũ he kũndũ tũrerwo twĩtheme nĩ twĩtheme Lunga Road twĩtheme harĩa KPLC depot nona Lunga nĩ harĩa njĩra ya gũthiĩ Mareba na kũrĩa Mũkuru twĩtheme mũno Kahawa Sukari Road Limuru Road Kahawa Sukari andũ megũcoka magereku ta rĩu mũndũ ikaraga Sukari rĩ nĩgetha ũingĩre hau engine rĩ hetagwo engine nĩguo hatũrĩte hetĩtwo rĩ ũkũingĩra atĩa ũkuma atĩa na ũkũingĩra atĩa haya mwĩtheme Limuru Road kana rĩrĩa wĩ bara ĩyo rĩ ũkorwo wĩkĩabu mũno Limuru Road Kamiti Road nĩ ĩrathiĩ ũguo ĩkarehe thĩna kũrĩa Zimamani na harĩa hegwĩtwo rĩrĩ ũkĩambata Jacaranda ndahona mwĩtheme rwa Kabete Road onayo nĩ ĩrathiĩ ũguo ĩkarita Mukuru Mathare Huruma Ruaraka Babadogo Bosinia Umoja 3 Shoka Jiro Ruai Utawara Githurai Eastern Bypass nĩ rarĩ na mwaraho mũru mũno Kino Kijabi Limuru Roiro kũndũ kũingĩ hakuhĩ ta nuthu ya Kiambu na Nairobi mbura nĩ yurĩte mbura nĩ kura yurĩte na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga arenda mbura ĩno kana mũiyũro ũyũ wĩtwo kĩng'ũki gĩa bũrũri nĩgetha thirikari ĩoye mbeca ciothe ĩtware kũ ĩtware gũteithĩrĩria andũ kana ĩtware mĩhang'o-inĩ ĩno nĩgetha nginya honge ciothe cia thirikari rĩ including the military makorwo me wĩra wa kũhonokia andũ kama nĩ ndĩrakwĩte ni no hoye thirikari thaa ici kũhana ũndũ ndĩta Njoroge wa Gĩthĩnji na ndĩta Mũkenya na mũciari rĩ yambe ĩrũgamie ciana gũcoka thukuru Jumatatũ nĩwe nĩkĩ nginya andũ arĩa marorĩra mũiyũro rĩ maraikara thukuru andũ aingĩ mathiĩte kũrĩa thukuru cikoragwo makaiga hamakuo nĩkuo megitĩte rĩu ta kĩnjĩre atĩrĩrĩ gũngĩcoka gũthiĩ atĩa nona ta njĩra mũihũro ta ũcio ũkorete ciana thukuru nona kwanja kũu Kasarani nona ũrĩa no igua thukuru ta Mwĩkĩ ũrĩa ciana nyingĩ ciana makĩria ya 3,000 ta njĩra ĩkorwo ngari ĩno ĩraitindĩka kĩrori rĩ kana githĩ ti kũhurio gatarĩ hathara ĩtahana hathara na ngũcia nĩ mekũigua ikaya rĩaku nĩ mekwenda marore mbura ĩyo tuone ũrĩa ĩhana tũtirĩ kũndũ tũrateng'era ciana kaba tũkongerera wiki ĩmwe August-inĩ thaa ici thirikari ya mbere ũrĩa kũngĩthiĩ ta rĩu ndĩrerwo nginya kũrĩa Warubaga Elbagon kũrĩa Naikuru mbura nene mũno ĩrathũkangirie mĩgũnda ya andũ hathara ĩtahana hathara mĩgũnda ĩrarĩ na mbembe ĩratigirwo ĩtarĩ kĩndũ nakuo kũrĩa Nyandarua Gathara Ward andũ arĩa marahutirio nĩ mbura ĩno na mũiyũro ũyũ na maramũkĩrire ũteithio mũnene mũno kuma kũrĩ mami mwega Mheshimiwa Faith Wairimu wa Gĩtaũ anyway kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa bũrũri gũkĩhana ũguo mũiyũro ũtahana mũiyũro ũngĩrũgama page 6 rĩ ũrĩa ũrarĩ minister wa kĩgĩna thirikari ĩrahĩtũkire rĩ etagwo Ukur Yatan nĩkĩ Yataniaka Ukur Yatan rĩ mũthenya wa ira nĩ arakinyĩtio kũrĩa kwa rũhonge rwa ũthuthuria wa ciĩko cia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ gwake nginya kũramba kwĩna mbeca icangĩhota gũtarĩrio kũrĩa ithiĩte 8.2 billion hĩndĩ ĩrĩa arĩ gavana kana hĩndĩ ĩno ararĩ waziri rĩu nĩguo matiratarĩria wega no kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ kũrarorwo nginya ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa arĩ gavana 2013 tondũ arĩ gavana wa Marsabit rĩu nginya gavana wa Marsabit onake arĩ arĩ othe nĩ koguo ndĩreciria ũhoro ũnonga wa hĩndĩ ĩyo gavana mawakiri make nĩ hamwe na gavana James Orengo ũrĩa warĩ minister ya Uhuru Eugene Wamalwa na Otiende Amolo arĩa marauga atĩ Mr. Yatani was subjected to unnecessary drama and humiliation na marauga atĩrĩrĩ maũndũ maya mũrona ma Ukuru Yatani nĩ political witch hunt being executed by the Kenya Kwanza administration kulingana maũndũ maya mothe kama arorio rĩ he added that investigations are in Marsabit dating as early as 2013 when Mr. Yatan was the governor koguo nĩ ũhoro wa kũrĩa kwa Marsabit marauga macira maya nĩ ma gĩsiasa nĩguo andũ a mũng'ethanĩro marauga nĩguo andũ amawakiri make maroiga haya ũngĩthiĩ page 8 rĩ abitha ũngĩ wa mbirarũ ũrĩa wakuire na mũtino wa ũrĩa wĩrĩga gũkua general rĩ
family yake nä iraragia na ikaiga na iraheanaga memory ucio etagwo Kano Duncan Keitanyi nä wacio mahũrĩtwo hau mutumia wake na ciana ciao Michelle Yegon, Mrs Jebiwot, Lorraine Yegon na Ryan Yegon muthenya wa ira kũrĩa Kajiado County. Magĩcoka ya baba maraiga baba wao endete nyama ya kũhĩhia na nĩ arasupportaga kanitha na nĩ ararĩhagĩra ciana iria citehotete thukuru. Haya Pole sana kuri acio nacio angĩ no tũgũthiĩ tũkĩmenyithanagia kũrathiĩ atĩa. Ũngĩrũgama page 10 kuna kĩgomano kĩrathiĩ na mbere kĩa kũigĩrĩra bũrũri-inĩ wa Somalia. Invest Somalia Conference Expo. Na Njoroge bũrũri wa Somalia kũratuĩka nĩ ũragĩra mũno. Rĩu no mũthiĩ kuo buroti maguta. Na nĩ mahe mawatho marathi magĩcenjagia. Ta rĩu nĩ meheretie iremithia irarĩho cia andũ a kuma nja ya bũrũri wa Somalia gũthiĩ kũ invest kuo. Tene ũngĩra investire bũrũri wa Somalia ũthondeke faida ndũretĩkagĩrio kuma na mbia kũu. Nĩ ũcitigio kũu. Nao rĩu nĩ maretĩkĩrire atĩ watura mbia ciaku no ume nacio. Nĩ mĩhĩnga ĩrĩa ĩragiragia gũthio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa security. Marauga nĩ mekĩrĩire security mũno, nĩ mahĩtũkĩtie matho maingĩ mũno nginya makũrũa na itoi. Rĩu nĩ bũrũri ũkwagĩra bũrũri wa Somali. Mũngĩhota mũigithie kuo no muone kĩndũ nyũmba itũ. Haya, tũthiĩ back page. If you allow me. Ndagĩtarĩ aroiga atĩrĩrĩ ndaracoka wĩra ona mweka atĩa rĩ, ona mwatũbuta rĩ tũtiratiga wĩra. Mandagĩtarĩ mena group ya WhatsApp. Mwandĩki nĩ arahotire kuona group ya ndagĩtarĩ ya WhatsApp na arakora makĩria mandagĩtarĩ 50 kuma kaunti 17 nĩ matũmĩirwo marũa ma gũbutwo wĩra. Nĩ tondũ wa gũtĩra wĩra. Nĩ marabutwo nĩ county tondũ county nĩcio ũrigitani nĩ waingĩrire rungu rwa county. No niĩ no njĩre governors tigai ihenya rĩrĩ mwena rĩrĩa gũbuta mandagĩtarĩ nĩ mũrahĩtio na inyuĩ. Tondũ mũkwandĩka arĩa matarenda maũndũ maya aya mũrabuta marenda. Nĩ mũrahiwa gũbuta andũ ana kũmahahũra. But anyway, ta rĩu mũrabutirwo wĩra rĩ nĩ mũnene wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ aretwo Dennis Miskela. Confirmed that he was fired. Na rauga atĩrĩrĩ ona tondũ ndabutwo wĩra ndirĩhĩtwo mĩeri 9. Arutĩte wĩra mĩeri 9 na ti mũrĩhe. Macoke abutwo mĩeri 9 ũtarĩ mũrĩhe. Imagine arutaga wĩra mĩeri 9 ti mũrĩhe macoke mamũbute. Uo na maramũbuta na matikimũrĩhaga. Mĩeri 9 nĩ too much. Mĩeri 9 korari yake na kora no ndũ no agĩkorwo nĩ arĩ tũbiacara twake. No arauga arutĩte wĩra mĩeri 9 na ararutaga is a senior medical officer and a gynecologist in Embu County. Nĩ gaina kũrĩa Embu. Na nĩ abutwo wĩra. Na nĩ senior. Na ti mũrĩhe mũcara wake mĩeri 9. Kũnĩ gũkorwo fair kwĩ mũndũ ũyũ. Aca. Rĩu marauga maũndũ mao mothe 19 mahingio. Thirikari ĩrauga nĩ hingĩtie 18 ĩgatigio ũmwe. Ndagĩtarĩ akauga ũcio ũmwe nĩguo tũrenda. Rĩu rĩ hau hangĩ page yo back page rĩ President William Ruto nĩ egũkũrĩrwo maitho nĩ ekora mũrĩki kana nĩ egwĩkora gatagatĩ-inĩ ga kũmũrĩkwo tondũ nĩ kũratanywo nĩ ekũhe ma-CAS wĩra. Ma-CAS tondũ watho wa igoti anga nĩ wamwĩtĩkĩririe na gũgatuĩka atĩrĩrĩ rĩu ekũria atĩrĩrĩ President ũratwĩra gũtirĩ na mbia ũratwĩra nenda kũnyihanyihia mũrigo wa ũrĩhi wa mĩcara wage bill no ucoke nĩ ũkwandĩka CS nĩ kwamba gũtuĩrio ekwandĩka CS igana ucoke no igua mũcara wa CS kũringana na SRC nĩ mbea cigana nĩ 780 na mũndũ ũyũ ndagĩtarĩ rĩ intern arenda 200 no nĩguo kwandĩkwo andũ mekũrĩhwo mũcara wa 780 macoke maheo medical cover ya milioni 10 inpatient macoke maheo 300 medical cover ya outpatient mutumia aheo wĩra acoke agĩe mwana nĩ ekũrĩhĩrwo 150 agũthi kũgĩa mwana Njoroge maternity mandu acio mekwandĩkwo wĩra maturwo nĩ igego na rĩrĩhagwo 75 cia igego atĩrĩ Kamau ũngĩthoma ndenda ũthomere the last paragraph of the whole story nigetha ndarĩrie mwĩroreri what it means mbeca iria ikũhũthĩrwo kũrĩha andũ aya CS angĩkorwo president nĩ ekũmandĩka
Andũ aya thomena gĩthũngũ maitũ Njoroge wa Gĩthĩnji agũtaũrĩre. Yes, Makamu Kang'ethe. Yes, rũgano rwandĩkĩtwo nĩ David Mwere. The cost of remunerating na ndatamũka ũru mũndekere ndirĩ mũthũngũ. Mbeca iria cirahũthĩka kũrĩha andũ aya CS kana ateithĩrĩria ama ministers in 5 years is enough to construct 234 standard boreholes complete with all fittings. No cienje marima ma maĩ ndobori 234 na ciĩkĩrĩtwo nginya mĩberethi. More than 2,000 classrooms for junior school. Kana no ciake irathi 2,000 cia junior secondary school. Because it costs close to 10 million shillings to construct a fully fitted borehole and about 800,000 shillings to construct a classroom. Eni tondu gothondeka borehole ĩkĩrĩtwo nginya mĩberethi na kila kĩndũ rĩ ikostaga milioni 10 na kĩo kĩrathi kĩmwe goka nĩ ciringi 800,000. Mbeca iria tũkũrĩha andũ aya mekwandĩkwo wĩra CAS nĩ 2.3 billion in 5 years. Mbeca iria tũrerwo gũtirĩ cia kũrĩha mandagĩtarĩ. No CAS nĩ mekũrĩhwo na maigua wega na maroragwo ta iria rĩriko. Njoroge wa Gĩthĩnji etĩka wa Gĩthĩnji oĩ nĩwona mũmbunge your member of parliament MP waku arĩhagwo mũcara wa makĩria ma ciringi 700,000 MP. Mbũria kĩũria gatagatĩ ka mũmbunge waku na ndagĩtarĩ rĩ no wa bata. Njokeria ikĩũria kĩu no wa bata your member of parliament or your doctor. Othe mena bata angoro na gũtirĩ wanda na wa mũgongo angoro ũrĩa mũmbunge nĩ ararĩhwo wega rĩ ona ndagĩtarĩ eko atĩa. Njoroge wa Gĩthĩnji mũmbunge arutaga wĩra ũrĩkũ? Gũthondeka mawatho marĩkũ marĩa macokaga gũtũhutia ithuĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ndagĩtarĩ arutaga wĩra ũrĩkũ? Athondekaga andũ arĩa marwara. No wa bata harĩ andũ acio erĩ? Erĩ niĩ nguga mena bata tondũ wĩra wao matũtingĩka atarĩ nao. No tũikare tũtarĩ MP. In fact no tũteterwo nĩ MP ũmwe ta Gathoni wa Mũcomba. Aya angĩ nĩkĩ mekaga ona ũrĩ waigua makĩria ũhoro wa ndagĩtarĩ. MP aya tũkorwo nao ũrĩ waigua makĩria ũhoro wa ndagĩtarĩ no MP aneo makĩria ma mũcara wa 700,000 gatagatĩ ka mũmbunge na ndagĩtarĩ nĩ wa bata he mũndũ. Do we need abunge 349 na ma senators anga 80? Ũracira wega mũno. Do we need them? Do we need MPs 349 turarĩha 800,000 na ndagĩtarĩ ũmwe agakorwo ararora hakuhĩ wa Nding'ima? Ndagĩtarĩ MP ũrĩ wathi kwa MP ũkarigitwo? No, you tell me. Ũrĩ wathi wabici ya MP we mũrwaru ũkaheo ndawa? Nĩ wĩra ũrĩkũ marutaga? By the way, do we need them? Ũracira wega mũno tondũ nĩ gatiba ĩmathĩte na nĩ watho ugĩte makorwo ho rĩ. What we need to do nĩ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ rĩ nĩ arĩhwo wega na ndanaiga ha kama ũrĩngĩ ndagĩtarĩ na mũthigari na mũborithi na mwarimũ nĩ makuagwo wana na kwanja mũthigari nginya ndahotaga kwĩyũrĩria mwarimũ angĩhĩtia oneke barabara commission hau enake ndiramũtigithĩria mwarimũ na ndagĩtarĩ na mũthigari na matiũtaga kwĩyũrĩta marĩkĩtwo Njoroge nĩ tũthakagĩrwo mũno nĩ atongoria tũrĩ ta a Kenya. Abunge mangiuga nĩ kwĩongerera mũcara ona gũkoragwo na quorum. Nĩ tũthakagĩrwo mũno tũrĩ ta a Kenya nĩ andũ aya metagwo atongoria. Nĩ ithako rĩkoragwo ho. Mũmbunge nĩ eterere mbia cio igoti aneo milioni 130 ahe cronies. Tareke twarie ma kĩrĩa abunge rĩ na this is something that we also need to discuss. Hĩndĩ ĩno CBA na yekĩrirwo 2017 rĩ maregire kwamba kũreherwo discuss bunge nĩkĩ? Tau ndona atĩ na magekĩra matangatho page 4 atĩ marahingũra nyũmba ĩrakirwo hau Bunge Towers. You know ũcio nĩguo thĩna ũrĩa thaa ici wĩ Kenya nĩ kũhingũra Bunge Tower nyũmba ĩna nginya stairs ũgĩthiĩ ũgũrathiĩ ũkĩmacajagwo magũrũ na ina club wellness club. Wellness club ni kuga kama no uthie massage, no uthie sauna, no uthie jacuzzi, kwina nutritionist na kwina riri kama matara uria mekuria, na kwina machef makimataifa, na kwina ofisi iraigwa kariera kega muno ga kuma kuria Uhuru Park. Akegwire hindira muingi ukamenya ni uthakagirwo ni atongoria hindira muingi ugakirwo uguo umumenya ati andu ani mamuthakagira bururi ni ugacenjia na wagweta kiuria kiega muno. Ndagĩtarĩ rĩ ararega kũrĩhwo nĩkĩ?
Tambe tuikirie tugicokereria na gatheti ya The Standard. Good morning. Arikana na tuterie gukorwo na governor wa guku Nairobi nigetha umurie ciuria wewe mu Kenya na ni wororia ciuria by the way ciuria cirauma kuri we mu Kenya urie governor Sakaja ciuria nie kiakwa no kiu habari ya governor totue niwe habari ya governor. Poa sana Kamau Kang'ethe. Yes. Karibu sana. Asante. Umeitwa na masenators mara ngapi? Nasikia kama unasikia umenipangia. Sasa Discover the beauty of Amboseli at All2Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Yani sheria zote za barabara mmekuja. Hakuna zimevuja pale, zimevuja. Gukuone ndereva utari na uigiriki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wina uigiriki. Tucerere Naikuru, Kiambu, Kasarani, Ruiru, Thika, Kayore, Gongu, Rugai, Kawangware na kuge kuingi. Thimo cito ne 0721328383. Share nenda-ini cio kinyanĩria Facebook Petans Driving School and Computer College -Kenya. Imara Lines kabuli ehotanire ya wedia wangodo. Leo marakurehera Shiners Gardens Matu Phase 2. Dakika 10 kuma Matu Town bypass ile ya Kivandini Masinga. Kilomita 2 umete tarmac. 50 by 100 ne 220,000 cash. No kelihada installment 250,000 deposit ne 50,000 balance onekina 6 months. Project the well-faced na gated community. Kuwakireru na immediate development. Tuhorezimo 0717-444-333. Imara Lands. Shamba kwa wote. Title deed kwa wote. Mama Kayutare wa muthondekithia mumero atindaga akirugarugia kanua ndakiraga wina munyakani urahika tondu ngiathukia maisha ma mundu oka ngumwira manginore gacirithia urimi waku wa nguku na Notix huhereria Notix kiaga-ini unine kaima na tutambi tuothe twa nguku ta thuya na gutu. Notix ironeka thiini wa Agrovet hakuhi nawe. Uhoro makiria twaririe kugerera namba ici. Notix dawa namba 1 hari kunina tutambi twa nguku kana mahiu kuma Kenagro Suppliers Limited. Kama gutse kindu kioru ta kindu muiguanĩire nona kindu muiguanĩire ona ngihitio garuruke iyo kirugendo no uruge thirikari no iga CBA na niwe renda kuga ikaiga CBA he handu maundu merite ndiranyita na no njere kuigua mwiroreri uria nginjira wa mbere ni kuga atiriri maraiga thirikari riga warikia university kana guthomera college ro guthomagira ri ukuingira wi intern urihwo 70 warikia mwaka ucio mwe wa internship urihwo 260 iria wagirie kurihwo niguo ni thirikari irenda kuga no aya makaiga atiriri ndagitari akirikia guthoma miaka 6 athomaga akoragwe ndagitari intern nona riu ni hagia ninge ni hajia kurehe kindu gitarariho ati ago ni hidare internship ago ni mwaka omwe ri ndagitari aikare internship mwaka omwe ti mwandike wira ni intern ati ni guthoma na thoma no makaiga atiriri ndagitari uhindire intern ri arutaga wira ta ndagitari niguo
tita guku intern hindi ya intern yoka ri ona korogwo maundu ndoi ni gukorwo akoragwo tari guthoma arathoma uria ni kuongerera arongerera ugi nigetha ahote kuheo marua ma gutuika ndagitari neguo riu ri tuthi gatheti Njoroge jobs hewira Kamau uriku mawira mari Kamau munatengeneza kazi hakuna murathondeka mieke ya mawira bururi uyu wa Kenya kindu kimwe Kenya yegite nakio ni maheni tariu Njoroge gatheti ero igatire na ni gatheti turathoma undu ya mundu ndona kiari urimu haha na agikonda iganire na gatheti no andike yake na tukumimura murango ne gukinya ikiro ya kinya haha ri no andike Mwaura Times riu ri turathoma gatheti ria yandikitwo na gutire mawira bururi uyu maheni maingi muno taru arauga ati to analyze ndagakorwo tiga nake okay ne kodilwo nake ni mai riu ri Kenya bururi uyu andu ni gufutwo marafutwo tondu kuratika hari andu 10 Kamau andu 5 anake itu na iritu itu matire wira andu ni gufutwo marafutwo niki tondu kambuni mo ni kuhinga irahinga kambuni cirahinga ni tondu wake tondu ni ciagire mbeca na mbeca iraga niki ni tondu wa igoti kuongerereka kambuni yana igikorwo magoti mane maingiha muno igacoka ikona atiriri kwina indo ingire twa soaring interest rates uguo ni kuga wa komba njoherere rio kari ha ngombo eyo ni nenehire muno ukare muginya ni gukomba undu ucio ngindita mwene kambuni ni tugene ni mwene Royal Media agakorwo ndangeta go predict thirikari gucoka yuka na kiundu kiriku undu ucio ngiruo ria muru muno na ndoigwa ungarumuo ni thirikari kurega kuriha suppliers and contractors ni ona ni hau ndiretekania na thirikari tondu thirikari ni yagirie kuriha ina thiri wa andu suppliers bilioni 794 Njoroge korwo mbeca cino irekererio suppliers aria mana supply indo marihwo contractors aria mana kamarihwo ciringi ni yaingira kuria matura-ini ona thirikari ugithukuma na uhoro ucio tondu wa riri Kamau ungirekereria mbeca isakilate ri tarekenya mbengo ria atiri no ndeteria andu mbeca ciao ri mundu ngiakandika irumi ndiroiga atiriri na njira nguhi thirikari ya bururi na thirikari cia county cina mathire ma andu ni irehe tatiga ngwire thirikari kwamba kuya bia cigana kuri haturi kuri handu ya mathire mao ri ikwamba kuya 150 million nona tondu njigua kuri hago 19% ya wira waruta wa thirikari 19% no thirikari bado ya beyoe Njoroge wa githiji icoke icinge yatigwo nacio milioni 500 me kinduri igucoka yeke atia nacio cigo andu mahuthira mbeca ri thirikari ni mbeca thukumaga makiria hindi ria supplier ariho thirikari ikona mbia hindi contractor ariho thirikari ikona mbeca supplier na contractor ni mekota kutwandika ni mekota gukreate mawira ndahitia na kende andeteria andu mbia ciao kuma gwe thirikari cia county na thirikari ya bururi rehai andu mbia ciao governor rehai andu mbeca ciao bilioni 794 cia contractors and suppliers cikomete account cia thirikari na wira ni warutirwo na mundu ni akombire mbia mundu nginya ni gutahwa arataho nona mwirore rikora ni twetikiritio kuonania imenyithia cia wonjoria gatheti-ini ino no wone nuthu ya gatheti ya Nation na gatheti ya Standard ni imenyithia cia andu mayuka gutahwo uri andu maratahwo na ni wira marutire tuthie page 10 tondu kwina thuri moimerete marenda Kirigiti Stadium cendio ritwa kwina athuri marenda kiwaro giki gia Kirigiti International Stadium gikuria Kiambu kiria kirakirwo na milioni 600 na kirakirwo hindi ya thirikari ya Uhuru na gicenjio ritwa kiharo giki ungithie kuo no tonyete kuo ndigeragira hau no ndaingira thiini. The stadium features a modern grass football pitch. Kiharo nyeki ni njega mundu he andu ndathire ngimirorera ndi handu iguru. Two presidential holding rooms. Presidential. Yeah, presidential. Hado president yagio kataro ko ne Harambee Stars guthaka na Nigeria kiharo ni kiu. Hado president no kana age na holding. Ona president yere. We VIP pavilion. Hado hakwirorera mufira wega hado ha gwikaro ni VIP. 4 changing rooms. Kurwa gucenjeria guo kundu kuna washrooms, cioro njega, kitchens and stores. Na riko. Kiharo giki gia Kirigiti ri kianjirie gwakwo hindi ya thirikari ya muthungu na gwathakagirwo kindu gitagwo cricket. Riu tondu mugikuyu wa kuria gwitu Kiambu ndageta kuga cricket ri akiwa kundu gwitagwo Kirigiti tondu Kirigiti nikuo guthakagirwo cricket ni muthungu na ni kiharo gia bata muno tondu nikuo matua ma bata ma ruriri matuagirwo tondu njiguaga uhindi uria waikaraga keria niguo Kiambu we Kiambu town murimo ucio gitagwo murimo kuo hindi Indian Bazaar riu magithia guthakira cricket kundu kuria gugwitwo Kirigiti riu ri speaker wa Kiambu Charles Thiongo aruga ni maramukirire iteta kana
ihoya kuma kuri njamba cia wiathi matongoretio ni Gitu wa Kahengeri. Unita secretary general wake amakikia andu acio marwirire wiathi kana mau wa Veteran Association. Aria marenda kiharo giki gitige gwetagwo Kirigiti International Stadium getwo Kirigiti Mau International Stadium. Kana gicoke gitwo riri ni maraigire no mende ona kiagiria gwitwo kiharo gia Thaithi. Kiharo gia Thathi-ini niguo gwetagwo tene. Kiharo gia Thathi-ini ni kuga the cradle of resistance wars and vigorous agitation of freedom against British colonialism in Kenya. Njoroge wa Githĩnjĩri kana niwe andu aingiitu marutwo Kiambu matwaragwo ko hindi ya muthungu twatwaragwo Kabenguria Manda Island Lodwar na Manyani toikagio Manyani Mugikuyu arutagwo Mbithi Kiambu nginya Manyani. No Manda ni haria ni yakitwo airport ya Lamu. Kuu nikuo twatwaragwo ihenya muno kundu tangeta kura tondu menya taru tanjira twaritwo island gatagati twatwaragwo Lodwar Kabenguria guka witu akire Kabenguria Manyani ona muthuri murata ko etagwo na thie na mbere na kuhona na ihenya na nigumorithiria kuhona na ihenya etagwo Kimeria etagwo Kimeria General Kimeria General Kimeria na ni wa haria handu hetagwo Ikino atwaritwo Manyani haria Mithia ni ari Manyani ni ajira uhoro wa Manyani na gutiari kwega riu njamba icio cia bururi iririkanwa tuthie page ke no tuthie rorete no hena katuni kidogo no tuone katuni kidogo kau ya katurikie nako katurikie na katuni twabe tuthie page 10 page 10 nake page 18 sorry page 18 turerwo Kenya no ihane bururi wa Singapore Kenya no ituike Singapore of Africa kwetukira iganda turatarwo ni riri ni barothi wa Kenya goko bururi-ini Meg Whitman nona Njoroge tungeria manufacturing no tuture mbeca muno niguo ni wona horo wigie nguo niguo turerwo nguo nona cotton tungicokia urimi wa cotton believe you me kuringana na barothi Meg Whitman no tuhote gutura mbeca imwe nyingi muno na tuhane Singapore Africa tondu no twaji gutuma nguo no twajia gutuma nguo na nguo icio irehe mbeca nyingi muno turero haha ati utonga witu ni ufatie gukura na njira ya guthondeka mawira milioni 1 o mwaka kwa hinda ria miaka 10 korwo no muthikiriria uria barothi wa America aramwira mungigea na industries. Kenya is the best place to start and grow a business in Africa. Undu ucio geturerwo twikirire muno ni horo wigie tourism and the creative industry. Tuamwe wa Githĩnjĩ tourism and creative industry mungiciekirira ina uhoti wa kuongerera utonga wanyu undu umwe na kuongerera mieke ya mawira mangikinya milioni 1 o mwaka. Tari tondu ne ngoko Kiambu kwanyu tumegora ntwanyihire ri undu umwe mwagirwo gwikirira kuringana na mataro ti kamau okandu maigua ngiaria makaigua mwagirwo mwikire tuganda tunini tu industries tunini tuni tungimuteithia muno inyu andu a Kiambu tondu ndionira mugunda kwanyu ni makinya gwitu ni makinya riu mwagirwo mwikirire uhoro wa industries tuganda tunini kwanje uhoro to wa nguo tuganda twa nguo muhinyiririe thirikari itekire kuri mwo cotton kuria kuri magwo mucoke mugena na to industries bas no to industries to tukokario bagi o mucio agirwo kona kaundu karekwo taru to indo ta bakery to bakery tunini to mini bakery to agathondeka tumigate kana tukeki nona tu twetagwo cottage industry nona tu tunini twandikaga mundu na tugacoka tukandika anake supply anake ako distribute na gugakora itura riu ukona riria cenjia riu tu netuo tunyamu turatunge muteithia niguo muratarwo ni Meg Whitman barothi wa America ati kiria gikumutuma mugie mukinyire Singapore na muhane Singapore of Africa ni tuganda tu tunini mutuhemberie na koria thirikari ya Kenya icokie urimi wa cotton muone mbeca na maitho ni hau ni hega hau no twikire gwe tukurikiria hau nigetha riri Kamau na wakamwira waritie na governor wa Nairobi ni ukuhe ndaika kindu 20 jarie na PS wa maundu maria makoragwo ma kuria kumu itago Asos Mkame itago Harisa Makelo tukoro na kedaika 20 wakamwira mwaritie na governor no wakamwira na akingirite studio ri ni
Veronica Wanjiru araiga reke twarie ma gitumi aciari na ciana citũ twina ruo runene muno ciana cia gimara tigota ni mawira gutari mwana atindaga nyumba tukumahe irio kinyari ona ithuĩ nĩ tutirehonia ti kwega oni mundu wandika haria YouTube page itu ya Inoro TV hai ungegacoka kaiga atiriri ya mwisho nigetha tuikirie ni mundu raiga call a spade thirikari ona iri na mathina iraremwo ni kuruta wira uria kuri no bado no nginya yonanie commitment yao ya kwenda gwika uria kwagiriire eni thank you muno Njoroge ndaugire ndiga gukararia ona ngenjira tiri ne cukari ndaugire ndiga gukararia ona tiri ngeka cukari ngecoka hari ukorona gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na gomoria ciuria cia muingi ti ciakwa asante This is my son, with whom I am well pleased. Peace be with you. This is a story about Jesus and a few individuals who were close to him. Your name is on the list of Jesus' followers. This holiday we get to learn about Joseph, Judas, Mary Magdalene and Thomas. Oh my Lord, please forgive me. Enjoy these inspiring stories close to Jesus, exclusively on Viusasa. He has risen. Nigetha utuike murimi njorua wa mboco Kenagro Suppliers Limited twina Bisafi. Bisafi ninaga ria ria mithemba yothe mboco-ini kana ni nyeki ona mathangu marie na itegucina mboco ona hanini. Huthira Bisafi thutha wa ria kumera mboco ire nini kana nene na githimi kinini kia mililita 50 tu hari bombo ya mai ya lita 20. Wigwatire Bisafi na thogora mubashirire Agrovet niwe gukuhiriirie guothe bururi-ini na ithimi ngurani. Oro makiria twaririe kugerera namba ici nina kaimanaria ria mboco na Bisafi iria ni herbicide na bemo ya mboco kuma Kenagro Suppliers Limited. The Motindum liquid electronic device reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Wi mwega mwiroreri witu ritwa ni ndagitari George Waciuri na gikeno ngoro yakwa ni njega igikwirira ng'undu thairire kuria muci munene wa Gicũa-inĩ nio tureta Ocean View Ridge na Optiven na guku no ugie mucie ungi waikuruka Gicũa-inĩ kundu marungu matagutura wake mucie waku na Optiven igaguthondekera andu hega ha gutubira kuria tumai-ini.